Kwa ihinda iraya kaunti ya Murang'a ikoretwo ikimurikwo kurumirira ndugamano cia maĩ iria ikoretwo igĩtumũka na ona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ndereti ĩno na kũria atongoria a mwena ũcio kũgĩa na gĩikaro gĩa gũcirĩrĩra ũhoro ũyũ. Ũmũthĩ ndereti ĩno yonekana kuoya mwerekera mwerũ thutha wa gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa maĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrũgamĩrĩirwo nĩ ũtongoria wa kaunti na thirikari ya kaunti yambĩrĩria kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa kambuni icio. Kambuni ya Muswasco ĩrĩ ĩmwe iria ineanĩte ũrũgamĩrĩri wao. Kambuni icio kũringana na katiba ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia kambuni cia thirikari, no kambuni icio ũngĩthoma maratathi marĩa ciandĩkithĩtio namo ciothe nĩ marĩtwa ma andũ kĩũmbe. The change we extend to the governor is will be both transactional and transformational. Wairia augĩte muoroto wa ituĩka rĩrĩ ti kũhotomia ũruti wĩra wa kambuni ici kũrĩa eranĩire gũtirĩ ũgarũrũku wa bodi kana ũruti wĩra ũgwĩkwo, no ĩndĩ aruta mĩkana ya gũtigithia wĩra arũgamĩrĩri anene a kambuni iria ikwagarara maũgarũrũku maya. Kiumia-inĩ gĩkĩ kambuni ingĩ iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo irĩ mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ hamwe na kambuni ya Gatamathi gĩcigo-inĩ gĩa ũmbunge gĩa Gatanga na ya Kaũtĩ rũgongo rwa kaunti ya Murang'a. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ũmũthĩ Wairia nĩagwathĩtwo gwĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ya Senate ĩgiĩ mĩgũnda na ũtonga wa kĩmerera, no ĩndĩ ndanekinyia. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩkĩmwatha gũkanekinyia tarĩki 30 mweri ũyũ gũcirĩrĩra ciĩgiĩ maĩ. Kambuni icio ingĩ merwo nĩ ndathiĩ kuo Thursday ndĩ Gatamathi kũmoya ũrĩa tuoyaya matuĩke a thirikari. Ita rĩrĩ wona warega ngagũikia nja. Monday Mwasco meharĩrie tondũ acio nĩo headmaster nĩo matuĩte mbũri ta tha, nĩo maragomithia arĩa angĩ. No ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa gũthuthuria ungumania EACC naruo nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa minista wa maĩ Murang'a Paul Macharia igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici. Marũa marĩa Inooro TV yonete marĩa matũmĩirwo wabici ya gavana wa Murang'a mweri 8 mweri ũyũ mathĩte minista ũcio gwĩkinya mbere ya maabitha a ũthuthuria EACC kwandĩkithia riboti ĩgiĩ ũthuthuria ũcio. Ũgarũrũku ũyũ maĩ-inĩ ma Murang'a ũkĩrehe ũgarũrũku ona mĩrĩhĩre-inĩ ya maĩ maya, thirikari ya kaunti ĩgĩũka na mita cia kĩrĩu kũrĩha maĩ na njĩra ya tokens. Nigetha gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũkaga mũciĩ gwaku gũkũrengera maĩ, we ũrĩkagĩra tũbeca kandi-inĩ ĩyo, na kũrĩa kũrĩkagĩrĩrwo mbeca nĩ tũkuonania atĩ ona ũkũuma na ciringi 20 ũgathiĩ ũgekĩra kandi-inĩ o ta ũrĩa kandi ya thimũ ĩkagĩrwo, wona wekĩra ũkanyua maĩ macio. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũkinyio kambuni-inĩ ya Mwasco mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, ĩrĩ kambuni ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩharana na njĩra nene na ũtongoria wa kaunti ĩno. Rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa gũcokia kambuni cia maĩ kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Murang'a. Kĩũria kĩnene kĩrĩ kana kambuni icio ingĩ inya nĩ igwĩtĩkĩrana na itua rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.